Tuko tukiarĩrĩria maingĩ megiĩ ũnyitanĩri wa thirikari nene na thirikari ya kaunti ya Nairobi. Thirikari nene na thirikari ya kaunti ya Nairobi nĩciĩrĩga gwĩkĩranĩra ngirimiti ya kũrutithania wĩra ya mũigana wa ciringi bilioni 80 iria ikũhũthĩka ũhoro-inĩ wa ũtambia wa maĩ, ũtheria wa gĩko kana siwa ũndũ ũmwe na sanitation na ningĩ waki wa mabarabara kaunti-inĩ ya Nairobi. Kũringana na thirikari ya kaunti ya Nairobi irauga ũndũ ũyũ nĩ ũndũ ũgũteithĩrĩria na njĩra nene mũno kwarahũra ũtonga wa bũrũri kana kwarahũra kaunti ya Nairobi na kũmĩambatĩria gĩkĩro kĩrĩa kĩagĩrĩire tondũ ndĩrĩ na mbia cia kũigana cia gũkinyanĩria motungata marĩa aikari a Nairobi marabatara. No nao arĩa marang'ethanĩra nao kana aregani nĩ marauga haha aca ĩno nĩ NMS yariũkio ĩhithanĩtio. Karibu sana Your Excellency, abogeithie mwĩroreri. Thengi mũno rũcinĩ rũrũ mwĩrori wa Kameme TV. Ũguo mwĩro njĩtagwo Njoroge wa Mũciri na nĩ niĩ Deputy Governor wa Nairobi wa kahinda gaka, na nĩ ngenete mũno gũkorwo gũkũ rũcinĩ tũnyitanĩre na inyuĩ nĩgetha twarie maũndũ marĩa megiĩ ngirimiti ĩno ĩrekĩrirwo sign last week Wednesday thĩinĩ wa gatagatĩ ka bũrũri national government na county government. Thank you very much. Yes. Na tukiambĩrĩria hihi na njĩra nguhĩ no tũthathaũrĩre gwĩ kĩndũ gĩtagwo misinformation. No korwo ndeto iria arĩa mararegana na nyamũ ĩno nayo rĩ nĩ kwaga gũtaũkwo wega nĩ ũnyitanĩri ũyũ. Ta tũthathaũrĩre ũnyitanĩri ũyũ. Itanamba kũnja gũthathaũra hau reke nyambe njarie ũhoro wa Nairobi. Yes. Na Nairobi nĩyo ĩtagwo Nairobi City County. Na thĩinĩ wa Nairobi City County no kuo kwĩ Nairobi City. Yes. Ĩrĩa nĩ capital ya Kenya. Na itoka cia icio cierĩ Nairobi City County na Nairobi City nĩ imwe. Waumia na gũkũ na gũkĩanda Kamulu na kũu mũico ũthiũrũrũkio ũguo hakuhĩ harĩa Kiambu na Machakos na Nairobi nyitanĩire, wambatĩre mwena ũyũ ũngĩ ũgahakane na Kiambu ũthiũrũrũke kinye na gũkũ Dagoretti kũrĩa gwĩtagwo Dagoretti Center ũthiũrũrũke ũguo ũthiĩ Karen ũthiũrũrũke ũikũrũke National Park yothe. Kinye fact National Park kinyete hakuhĩ mũico hakuhĩ harĩa Athi River harĩa hakoragwo ithĩi cia thimiti hegathiaga kinyete hau ũcoke ũguo ũkĩrute kĩharo kĩa ndege gĩthĩinĩ gwitũ ũcoke ningĩ ũnyitĩrie Athi River rĩu ũthiũrũrũke. Ĩyo nĩyo Nairobi na nĩyo Nairobi City County. Rĩu thĩinĩ wa watho na definition ya watho ĩgatuĩka atĩ Nairobi City County no county ta iria ingĩ nĩguo ĩroragwo. No ĩgacoka ĩgatuĩka Nairobi nĩ capital na territory icio ciganaine ũguo rĩ thirikari nene ĩna kĩhoto kũnyitanĩra na Nairobi City County gũtwarithia na mbere ũhoro wa capital. Capital. Na nĩho andũ aingĩ matarĩ maranyita makanyita atĩrĩrĩ tũrauga ũhoro wa capital ya Kenya na nĩho ũnyitanĩri ũkĩte. Koguo tũtiroiga ũhoro wa atĩ function cia county kuoywo cigatwarwo thirikari nene. Tũroiga thirikari nene kũruta wĩra wayo thĩinĩ wa capital ya Kenya. Gũtirĩ njĩra ĩngĩ mbeca ici ingĩrahũthĩkire kana ingĩrarehirwo kũrĩa andũ marauga nĩ ingĩraneanirwo ta grant kũrĩ thirikari ya county manage mbeca nĩcio ici. Mĩtaratara no ĩkorwo mĩingĩ no mũtaratara ũrĩa ona ningĩ ona wagĩrĩire nĩ ũguo kũrathire ũhoro wa cooperation tondũ agreement ya kuga cooperation nĩ kuga atĩ mbeca iria ciothe cigũka mũtaratara-inĩ ũcio wa gũthondeka na gũteithia capital ona thirikari nene ĩraciruta tondũ ĩraciruta kũringana na equitable share. Equitable share itũ ĩrĩ oho na no irarutwo na nĩ iramanĩjwo nĩ county kũringana na kwagĩrĩire. No ici iroka gũteithia kunenehia facilities na services cia Nairobi. No kinya ona ni woni wakwa ngona no kinya cikorwo cikinyitanĩrwo ũramati wacio gatagati-inĩ ka county na national government. Na njoke thutha njuge atĩrĩrĩ Nairobi ĩnegelectĩtwo kahinda karaihu mũno na ikwenda mũndũ wĩna kĩoneki toguo His Excellency President aronire a support county nigetha capital eno ikure. Capital ya Nairobi niwe nyitite United Nations Environment Program ikanyita UN Habitat he agency ithatu ciracoka guka UNICEF, UN Women na ingĩ nigetha cirehe na kurehe
unene wa UN agencies gũkũ thĩinĩ wa Nairobi. Icoke diplomatic missions nyingĩ cigũkũ Nairobi. Icoke foreign missions iria ciĩkaga ona kone journalists na andũ aingĩ makorwo mabĩcĩtwo gũkũ magĩthiĩ region ĩno. Icoke tũrore gũkũ nĩkuo transport hub ya region ĩno. Icoke tũrore uchumi wa Kenya wothe ũhana to controlagwo gũkũ tondũ almost 30% ya nominal GDP ya Kenya ĩ Nairobi. Kindu kiu kinene uguo ri thirikari nene iginyitanira kugeria gukiukiria ri no korwo ri horo wa bata tondu niguo andu magire aikorwo almost 30% ya nominal GDP ya Kenya iguku ri ni kuga hinya wothe wa Kenya umaga gukuthiite na nja. Thirikari nene iginyitanira na ithuĩ tugerie gukuria handu hau harauma hinya ucio ri he mahitia mariku ndirona he mahitia na koguo kunyitanira guku ni kwega tondu turenda gucenjia Nairobi ihane ta mabũrũri marĩa mangĩ ta capital iria ingĩ cikoragwo cithiĩte na mbere. Ũgĩthiĩ kũndũ ta Ethiopia o haha tu Ethiopia wone ũrĩa marutĩte wĩra kũu gũcenjia korwo nĩ barabara ciao gũcenjia korwo nĩ mĩkuru yao ĩrĩa ĩrarĩ na gĩko ta rĩu gũtũreka recovery ya rũĩ rũrũ rwa Nairobi River. No wone wĩra ũrĩa mũrute nĩ mũnene na wĩra ũcio ndũngĩrutwo nĩ thirikari itare na mbeca cia kuigana na mbeca citũ cia kuigana cia kĩrĩa cia equitable share citigĩgana wĩra ũcio. Koguo no kinya twende guteithĩrĩrio na tondũ tũtigũthiĩ nja wa bũrũri gwetha andũ angĩ rĩ nĩ ithuĩ tũkũruta wĩra gũkũ na tũtigũthiĩ county ĩngĩ no kinya tũthiĩ kwĩ national government. Koguo kũnyitanĩra na national government nĩ kĩndũ kĩagĩrĩire na nĩ kĩndũ andũ nĩ gũkaribisha na kũnyita mũkono to nĩguo kũrathiĩ na mbere. Ingĩrora maũndũ ta tuge ta mathoko atumia itu na maitũ itu nao makoragwo makĩenderia barabara-inĩ na kinya makinyĩtio handũ makerwo yo nĩ right yao. Yani mahinyĩrĩirio makaga gwakĩrwo thoko kahinda karaihu kinya mageciria atĩ nĩ right yao kwenderia barabara. Koguo ngĩgeria kũmeheria hau makoiga nĩ mũratũhihinya nĩ mũratwĩka atĩa no matirĩ tondu wa kahinda karĩa gathiĩte mategũthondekerwo thoko ici mageciria atĩ kwendia barabara nĩkĩo kĩ nduo wĩra wao marakĩrwo thoko makĩria ma 20 Nairobi ĩno umuthi uyu nyingĩ cirakwo ni national government ono mbere ya agreement ĩno nĩ cirakagwo na gũkũ akoni na gũkũ Kasarani akoni na gũkũ Jogoo Road Uikuruka na gũkũ Kahawa West nyingĩ makĩria ma thoko 20 cirakwo na thoko icio cirakagwo nĩgetha andũ mehere barabara andũ matige kwenderia barabara kũndũ marahere riũa maraurĩrwo mena chance cia kũgĩa na mĩtino nĩ ũndũ wa ngari iroka ikũgerera hau ũguo. No tondũ hihi andũ matirĩ maranyita kana makamenya atĩrĩrĩ nĩ thĩna tũrameheria-inĩ nĩ thĩna-inĩ tũrameheria matige gũkorwo meriũa-inĩ na kĩ makona tarĩ kweherio mareherio kĩ ũrĩa biacara yao ĩrĩ na nĩ reorganization na training ya andũ mamenye atĩrĩrĩ indo cigũragwo thoko itigũragwo barabara akorwo nĩ irio cigagwo thoko nĩgetha gũkorwo gwĩ gũtheru gũtirĩ na rũkũngũ gũtirĩ na kĩ nĩgetha mũndũ akahota gwĩka atĩa kũiga indo ciake wega na kũhota gũthiĩ mũciĩ. Wa kerĩ icio thoko tũraka na kũndũ kũingĩ na kĩrĩ thoko icio nĩ igũteithia mũndũ handũ agũre kĩndũ haha Moi Avenue rĩ acoke aingĩre ngari na kĩo rĩ katangĩthia kinya kwao Kahawa West aingĩre thoko ĩ hau agũre inuke nĩ wamũteithia ona mũndũ wake nĩ waruta wĩra wega kũringana ũrĩa kwagĩrĩire tondu ndũngĩhota hĩndĩ ciothe andũ mararuta gũthiũrũka gũkũ na mĩrigo na kĩ magĩtindĩkaga maũndũ ma kũgeria atĩ no kinya twenderie indo ciothe harĩa marigiti na no kinya twenderie gũkũ taũni na nĩkĩo rĩu taũni itũ ũguo ugĩte hau mbere atĩ nĩ taũni ya international status no yage status iyo aikorwo ũguo nĩguo tũreka niĩ taũni ciothe ndanathiĩ na city ciothe ndanathiĩ ndiĩ ndona gũgĩtwarithio ũguo na wĩra ũcio ti hĩndĩ wathũkire tene. Koguo angĩkorwo hena mũndũ wĩna kĩoneki gĩa kuga rĩu nĩ tũgũgũcenjia rĩ na githĩ ti anyitwo guoko nĩgetha ahote gũtwara na mbere. Kũringana na arĩa mararegana na wĩiguano ũyũ marauga atĩ gĩkĩ kana kũnyitanĩra kwa thirikari ya kaunti ya Nairobi na kũnyitanĩra na thirikari nene nĩ kĩonania kũna thirikari yanyu nĩ remetwo nĩ wĩra. Ona hatirĩ handũ tũngiuga he mũndũ ũremetwo nĩ wĩra tondu oguo ndageria kuga rĩ ndauga atĩrĩrĩ Nairobi nĩgetha inyite kiwango kĩrĩa agĩrĩirwo kũnyita hanene ta Geneva, New York na kũrĩa kũngĩ ita capital cia United Nations iria cikoragwo ci thĩinĩ wa thĩ
no kinya maundu maingĩ macenjie nguhe example ĩngĩ rũĩ rũrũ rwitũ rwa Nairobi River rũĩ rũrũ rwa Nairobi River nĩ rũratherio nĩ program ona ĩrehetwo nĩ ũnyitanĩri wa thirikari nene na thirikari ya county rũrathambio na mbeca makĩria ma bilioni 45 na rũrakĩrwo sewer line mĩena yerĩ ya mita ĩmwe 1.8 by 1.8 nĩgetha andũ aya othe makĩte nyũmba na gũkũ rũgongo rĩ ma connect with sewer line ĩyo itige kuingĩraga kĩ rũĩ rũu nĩgetha rũĩ rũtige kũnunga ũngĩthiĩ harĩa rũgongo harĩa Museum Hill muthenya I'm sure nĩ ũkũigua nĩ hanungaga na he mĩkawa mĩnene hau he mĩciĩ mĩega hau he university na kinya kwambata na kũu rũgongo rũu ruothe ũhoro ũcio wa gũthambia rũĩ rũrũ rĩ ũkwenda mũndũ wĩna courage tondũ nĩ mbeca nyingĩ na nĩ gũikaraga andũ nĩ kũraikaraga andũ tuthiĩte tũrũtheretie tũnyitĩrĩirwo nĩ His Excellency the President tondũ nĩ wekĩrire wethire andũ arĩa mangĩhota gũteithia na mbeca cio kũruta wĩra ũcio koguo ũnyitanĩri ũyũ ti atĩ nĩ ũnyitanĩri mwerũ nĩ ũnyitanĩri no kũformalize ũraformalizeirwo tondũ no kinya kĩndũ gĩothe kĩrekwo thĩinĩ wa thirikari igĩrĩ rĩ gĩgakorwo kĩna kĩndũ kĩmanage guidelines tutigakage maundu o uguo na nĩ mũrona akoni nduka nĩ rwathiĩ na gũkũ rũĩ wone ũrĩa rũthondeketwo wone ũrĩa gũtherete wone ũrĩa ũikarĩte wega na rũgũthondekwo ruothe na tũcoke tũthiĩ rũĩ rũrĩa rũngĩ rwa Ngong na rũthondekwo ũguo rĩu ũcio no ũnyitanĩri wa thirikari nene na thirikari ya county na niĩ na maũndũ mau rĩ tũngiuga tumeke na mbeca citũ cia equitable share na own source revenue ĩrĩa tuonaga tũtirĩ tũgaciĩka tondũ mbeca iria tuonaga cia own source revenue nĩ cia operations o citwo nini ũguo cia enforcement cia mbeca cia equitable share nyingĩ cia cio ithiaga mĩcara-inĩ koguo tũtirĩ hĩndĩ tũgakorwo na mbeca kĩmanjĩka njiganu cia kũruta wĩra ũcio no kinya tũngĩhotire kũnyitanĩra na thirikari nene nĩgetha tũhote kuona mbeca cia kũruta wĩra ũcio ingiuma hau na heana example ĩngĩ ũhoro wa nyũmba andũ aitũ thĩinĩ wa county ĩno aingĩ mũno tuge over 60% makoretwo magĩikara gũkũ mĩkuru-inĩ ya rũĩ na kĩ iria cio twĩtaga informal settlement kana andũ angĩ mageta slums mĩciĩ ĩyo rĩ angĩkorwo nĩ andũ aitũ 60% maraikara kũu rĩ no woigire atĩ andũ aitũ no kinya maikare kũndũ ta kũu no woigire atĩ mũndũ ũraruta wĩra gwaku wa nyũmba kana ndereba waku kana mũndũ ũngĩ no kinya aikare kũu gũtirĩ mũndũ wĩtĩkĩrĩtio ona gĩikaro kĩega kĩa mũndũ nĩ human right na kuoguo rĩ thirikari nene ĩgĩũka na program ya affordable housing na njokerie mũnene witũ wa bũrũri ngatho nĩ ũndũ wa ũguo tondũ andũ aitũ mararutwo kũu mĩkuru ĩyo kũu vitongoji icio nduni makaingĩra nyũmba njega theru ĩna thitima ĩna kinya gas atĩ we araikara maica hihi atareikara kũringana na hihi ũrĩa akorwo aciarĩirwo kũu kũndũ kũu kwa kĩrĩa kwa mĩkuru vitongoji icio program ĩyo rĩ again tutingĩhota kũmĩruta ithuĩ twĩ county tondũ tutirĩ na mbeca njiganu cia kũruta wĩra ũcio no kinya tũnyitanĩre na thirikari na nyũmba iria nyingĩ nene mũno irakwo thĩinĩ wa program ĩyo cirakwo Nairobi koguo Nairobi nĩ transformation irekwo ĩrarutwo haha ĩgatwarwo harĩa na nĩkĩo ngirimiti ĩno ĩ necessary nĩgetha tũkorwo twĩna framework ya cooperation ya gũtwarithia maũndũ maya na mbere na kũnyitanĩra na nĩkĩo kwĩna misconception atĩ nĩ wĩra tũremetwo aca ĩrĩa twĩkĩte nĩ atĩ nĩ tuonete wĩra ũyũ twatinda tũpostponaga rĩ no kinya hakagĩa na mũndũ gwĩka atĩ ũkũruta somebody must bail the cat no kinya mũndũ ige aca Nairobi ndĩgũthiĩ ũguo ĩthiĩte rĩngĩ reke rũgame na thĩinĩ wa ũnyitanĩri witũ na national government ũguo nĩguo tũreka ngerekano ĩrĩa ĩkoretwo ho Your Excellency nĩ tuge ngerekano ta ũmwe wa motungata marĩa maraheanirwo nĩ ũhoro wa waste management na kwa ihinda kaunti ya Nairobi nĩ ĩkoretwo na gĩko kĩnene mũno na kaunti ĩrĩ na mbia cia gũkorwo ĩkĩrũgamĩrĩra ũhoro wa kũngania gĩko nĩ kũbatarania kĩrabataranagia mbeca excess kana nĩkĩ kũrarĩ na gĩko kĩingĩ mũno wathiĩ Kangemi wathiĩ Kawangware wathiĩ Marigiti ũgakora kwĩna irĩma cia gĩko na andũ makauga gĩkĩ nĩ kĩonanĩria angĩkorwo nĩ mararemetwo nĩ kũrogota gĩko gĩkĩ nĩho rĩu ĩroka kũhonokerio nĩguo nĩ magwĩ kũndũ kũrarĩ na kwĩna ihova icio roiga cia gĩko tondũ Nairobi o ũguo ngugĩte hau mbere nĩ yakũrire na rating nene mũno
na mitaratara na mibango ya kuminenehia nigetha hote ku deal na maundu mau dia kurire na rate iyo kuma tene ti kuma ati 22 aca ni kuma tene na koguo ri ona tukigeragia kuya garbage iyo taru uria giko gitwaragwo Dandora ri kwaihurire tene ungithie riu kou uguo ni hindi program ino ito ya Nairobi Rivers Commission irageria gu clear garbage iyo nigetha gerie gutwara kundu kungi gi process nigetha itige kuhihinya rui tondu irathie tikinye kaihura rui ruwe kahana te ku block so capacity ya go deal na garbage ndikurite kuringana o hamwe na gutwarana na uria garbage irakura ndu wandu kuingia na koguo ri no kinya tungira thondekire mubango na mutaratara wa ku deal na garbage once and for all na uria turonire nigetha no kinya uhoro wa garbage ukorwo wi mwa kindu kira tugwikira thiini wa kunyitanira guku na uiguano uyu nigetha Nairobi etherio ne twike ni yathira rimwe ugithi kundu ta tauni imwe ta kundu ta Tokyo ndugiona garbage na nene na muno Tokyo ugithi kundu ta Tokyo utifulandaga ona kugiura mbura iriku tondu mathondekire mitaratara ya ku deal na mai na garbage tene riu ni ikinya riu turoya na ikinya riu no kinya rioyo ni mundu wirutanirie na ni mundu utari na itheru na ni mundu uramenya haha ni tugwikira mbeca na ni tukurio ciuria no ninge finally ni mugakenera uhoro ucio na koguo garbage ikiritwo hau ngona ni uhoro wa bata muno tondu ni kindu gia guteithia mazingira kuria andu maraikara na uria andu marona na uria andu maraigua makihota gutwarithania na muturire wao giko kieheretio na nikio ina bemwe hau thiini wa list iyo okay na another aspect ya ndeto eno ni hari maundu maria marairwo giko uhoro wa mai uhoro wa waki wa mabarabara na uhoro wa lighting ni maundu capital intensive yes ni kundu mbeca iracenjania moko ni mbeca nyingi na oguo rauga ni kurabatarania mbeca nyingi gukinyaniria maundu maya na ndeto eno ikoneka hihi tari another avenue ya guthondeka mieke ya biacara kuri andu matiganite ndigwiciria ni mieke ya biacara tondu wira ucio ri no kinyurutwo ni mundu no kinyurutwo ni kambuni no kinyurutwo ni mundu ukuheo wira ucio nigetha ukirutwo kiuria kira kingirorio ni atiriri kwina bata ya gwikira matawa thiini wa Nairobi ugithie Nairobi ya mwena uyu wa itherero na guku Eastlands kundu kuingi kuu gutire matawa ona gutire barabara njega ugithie na kuu Rwai na kuu mbere gutire barabara njega in fact gutire bara cia rami kucia no imwe ingirite na hau hau siwaine kiria treatment plant ito matawa matiikiritwo ma barabara na ni kuikaraga andu na tondu gwirire itoka cia Nairobi City County na Nairobi capital city ni imwe itoka ni imwe ni itanite koguo andu acio ri uria urekira matawa CBD ri na uria urekira kuria Lavington ri wagiru kumekirira ona na tutina mbeca icio tugukiuga andu aitu mature ndumaini no kinya tuge tuthondeke mubango na mutaratara wa kuruta wira ucio na icio ni mbeca nyingi ikwendekana na nikio unyitanirio witu na national government uraturehera uhoro ucio na riu tondu matawa no kinya mekirwo ri na ona ngeigua uria agreement yo ihana ri tondu wira ucio kunyitwo tuge wa matawa na barabara ukunyitwo ni kura itondu ni ruhonge rwa thirikari ruri na expertise ya kuruta wira ucio riu ruhonge ru rwanyitwo uguo ri megwaka barabara icio na excellency ni oigire riu barabara igiakwo thiini wa matauni igakwo na matawa tigakwo ati mucoke gwetha mbeca cia matawa na kindu kosi uhoro ucio wothe hau riu ri bara iria igwakwo ri igukorwo cirikite igakorwo cinjega na ina matawa wira ucio again mbeca ni nyingi iria irendekana na mbeca icio again from equitable share na on source revenue ito citikigana kuruta wira ucio tondu nigurire nyingi cia ciria mishara-ini na operation citu cia kawaida guku uguo cia gutwarithia account from day to day so no kinya agreement ino igirokire na in fact igiokire tene nigetha tugie na mutaratara mwega na njira njega ya gutwarithia maundu maitu ma gwaka Nairobi nigetha twike tauni ya gwitira na kuonania kweli Nairobi ti tauni yo ingi uguo taruro tauni yo uguo na ki ni tauni mundu aingira guku ugukora ati ihana kundu ta okuria kungithie New York, Vienna, Geneva, wherever icio ciothe no kinye korwo ihana uguo na icio ni mbeca nyingi na tigwa kahinda kanini
nĩ gwa kahinda karaihu tondu tũngĩka reverse mathina ma mothe mokire kahinda gaka gothe rĩ ona ti mĩaka 2 kana 3 nĩ mĩaka ĩho kahinda koguo agreement ĩno rĩ nĩ njũĩ nĩ ya mĩaka 2 initially na niĩ no njuge tondu ndiramenya na ndina hakika wira uria kurutwo ni wira mwega na ni wira ukuhota gutwarithia na mbere ungihota kuona uria rũĩ rũratherio no umenyete maundu mane maundu mekwenda mbeca na maundu meguteithia bururi no nyende agreement iyo ikoragwo ya hocinde cio tona watho uria ndironire ugite ni ndiro wakiri no ndirona urauga shall agreement ni there shall be an agreement na shall lawyers moiga niki ni ta mandatory koguo ri turasaini kindu tungiasainire tene tweka devolution na koguo muingi wa Kenya na wa Nairobi ndwagirwo ni gwitigira ati kana gwiciria ati tureka uguo nigetha tuthondeke mawira kuri andu mawira no kinya marutwo aria mekuruta na mawira maheanagwo kuringana na public procurement policies koguo ri uria gakiheo tende yo ri gitio gakorwo abedite na gakorwo akahitukite koguo ni hau ndirona he thina procurement ya uhoro wa public finance management nduraikio nja o uria gwikagwo thirikari-ini ya county na thirikari nene noguo guthi na mbere koguo ithui gikeno gitu ni ati ni turona handu tungiona mbeca initially ndoigire his excellency atangatha ni bilioni 80 cia mawira matiganite cia guka Nairobi itingiokera through njira equitable share tondu formula iyo ndingituhe mbeca icio na koguo andu a Nairobi na mumenye Nairobi ni yanyu inyuothe Nairobi ti ya county ya Nairobi capital ni capital ya mundu uria wi Turkana ni capital ya mundu uria wi Mandera ni capital ya mundu uria wi Mombasa uria wi Vanga kundu guothe capital yo ni yake reke athondekerwo capital yake aikoni agitwara na mihaka na Nairobi City County riu ri ithui turagituguria Nairobi City County ri tugikenera hau tondu ithui county itu ni gukiagirirwo hau koguo andu matigakona na guoya kana gwitigira ati agreement ino ni ranyihia hinya wa county kana kucokia na thutha devolution tondu niguo andu amwe ndiraigua makigeria kuga ucio ti horo wama na tulio hau nweka wega wa gweta uhoro wa gucokia hinya na thutha structure ya kumanage kuringana na wiguano uyu ri na ona tuzanamba gukinya hau ha structure tucoke haha thutha hanini ni uga mbeca iria irabatarania na county thirikari nene na billions and billions cia county ya Nairobi hi ni muragire mweka wa kunegotiate hau mukiuga na tondu mugutuhe ici ri muririkane muri gathire gaitu munyihanyihie thire hi ni kurani na mieri ya kunyihia thire uria thirikari nene ri naguo wa county tutigeba guthie mau tondu thiini wa mathire thiini wa thiri between for one level ya government ni area ingi especially Nairobi makoragwo mekuo continuously ithui twi mbeca twi nacio cia national government na national government mbeca me nacio citu ucio ni uhoro tukoretwo tukiaririria na tuguthio na mbere kwaririria uria tungihota gusort maundu mau for example mugunda uria koragwo uikarirwo ni amikuria Embakasi mugunda ucio ni wa county no gutire hindi tungiheria cio koguo no kinya tuthie tukiaragia tumenye tugwika atia tugusettle ucio gwiciria twina agreement ino riu na tondu mucamanio ulicamanagio wa implementation ni mweri na wa oversight ni after every 3 months riu andu meguthondeka goodwill ya conversation na kwaraniria hau no maundu mau mothe marithirira na koguo nie ngona ni njira nene muno rahingurirwo ya kugarura Nairobi na mukorwo muki expect Nairobi igaruruke nigethe ituike kindu kingi ti ugutwarithio ta county ni gucenjio ituike kindu kingi tofauti nigethe kinyirire kiwango kiria turoiga gia thirikari gia international standard either ni farafara kana ni lighting kana ni mai kana ni sanitation kana ni housing security tononi kinya twaratho formirwo kiria ni guformwo metropolitan police yes tondu wa maundu maria riu tuonete no kinya tuhote gu safeguard security ya andu aitu both aikaria Nairobi noki aria marauma mo muthenya mokaga Nairobi akwi milioni 2 o muthenya na ona aria maikoragwo mari ageni thiini wa international agencies ici cikarite guku ithondekete mawabici ma guku tugiuka hau ha guthia ha structure ya kumanage kigina gikana wiguano uyu ni kurathondekirwo committee iria ritongoragio ni minister munene Musalia Mudavadi agiteithiririo ni governor Johnson Sakaja undu uria riu uranegate like not hihi
kaunti nĩ yoyo nĩkĩo ona gĩtĩ gĩa chairman wa gũtongoria mĩtaratara ĩno yoka gũteithio nĩ thirikari nene rĩ rĩu nĩkĩanengerwo minister mũnene na governor eho. Aca hautire kĩndũ kĩranegĩtwo tondũ rĩrĩ thĩinĩ wa mĩtaratara wa thirikari githĩ minister mũnene ti mũnene gũkĩra governor na koguo rĩ akorwo nĩ maranyitanĩra rĩ twagĩtuĩke chair nĩ ũndũ wa tondũ gũkĩra represent national government no wĩna mandate ya mũingĩ ya kũrora Nairobi. Mandate ya mũingĩ ĩna governor na ndĩeherete ona hanini tondũ ũraigua tũtire ti county na nĩkĩo ndĩracoka hau ti county tũraria ũhoro wayo tũraria ũhoro wa capital city na hena ũtiganu icio hena ũtiganu tondũ capital city nĩyo tũrenda kuoya standard yayo na kuoya standard yayo no kinya twĩkĩre mbeca nja ya kiwango kĩrĩa tũkoragwo nacio thĩinĩ wa equitable share na own source revenue hau nĩho tũrĩ na koguo rĩ mbeca ici iroka na iroka na expertise ya national government tondũ magĩtũrĩte marutĩte wĩra ũcio na maũndũ marĩa mekwo nĩ manene no kinya tũnyitanĩre na nĩũndũ budget itũ ĩkoragwo kĩndũ ta billion 43 ũguo ici nĩ 80 already na nĩ kĩambĩrĩria rĩu rĩ no kiuge rĩu atĩ matigũtuĩka involved no ate matunengere nĩ matuĩke involved argument nĩ rĩrĩ nĩ matuĩke involved no nĩ makorwo marĩ rungu rwa governor nĩ ta ngerekano nĩ woka kũndeithia gwakwa hena kabataro ndĩrenda no ndũngĩnjeheria ta mũthuri wa mũciĩ ũcio ĩyo nĩ steering committee ũraria ũhoro wayo thĩinĩ wa implementation committee rĩ chairman nĩ governor na implementation nĩyo mũtaratara wa gũthiĩ ground kũ make sure maũndũ mau nĩ marekĩka nĩwe chairman wa committee ĩyo ĩracemania o mweri koguo ndirona harĩa governor angĩkorwo eheretio kana wendi wa mũingĩ gwĩkorwo eheretio atĩ rĩu wĩra wanyu nĩ woywo nĩ andũ angĩ gũtirĩ transfer of services ciĩkĩtwo gũtirĩ transfer ĩrĩa yekĩtwo tene rĩ nĩ tũheaga ciana irio cia ECD na cia primary Dicina county na rĩu rĩ ĩno na irio icio tũheanaga kũu rĩ strictly speaking ti wĩra witũ koguo no kinya tũngĩagĩre na agreement na agreement ĩyo rĩ nĩ ya transfer kuma national government gũka kũrĩ ithuĩ na ndiaiguire mũndũ akĩnegena ndiaiguire mũndũ akĩaria haya nĩ tũheanaga bursary na bursary cukuru cia secondary na gũthiĩ na igũrũ ĩyo nayo nĩ function ya national government no kinya kũgĩa sainirwo transfer ya kuma national government gũka county icio cierĩ rĩ ndaigua mũndũ akiuga atĩ na icio nĩ transfer ndaigua mũndũ akĩnegena akiuga atĩ rĩrĩ function nĩ mũroya function cia mũndũ ũngĩ mũraruta kana kĩ ĩno rĩ nĩ collaboration ĩno nĩ agreement ya kũnyitanĩra ti ya kuoya wĩra wa mũndũ ĩrarehe ũrugarĩ nĩ ũndũ wake na nĩ nini gũkĩra iria tuoyete kũrĩa na tũrahe ciana o mũthenya 350 irio o mũthenya cia cukuru koguo gwĩciria niĩ kĩrĩa kĩho rĩ nĩ communication ĩtakoretwo kana andũ hihi matiambire kũrũgama mathome understand mamenye ũrĩa gwathiĩ no mamenya ũguo tarĩu tũrageria kũma explain rĩ nĩ mekuona atĩ rĩrĩ haha rĩ capital ĩno rĩ na capital nĩ Nairobi capital ti Nyeri kana Murang'a kana Naikuru capital nĩ Nairobi cooperation agreement ĩno ya gũteithia capital rĩ ndĩngĩsainwo na Naikuru ndĩngĩsainwo na Mombatha tondũ ticio capital ĩno nĩwe gũsainwo tondũ Nairobi nĩwe ĩngĩsain tondũ nĩyo ĩna hinya ũcio ũgakorwo nĩyo capital na nĩ kũnyitanĩra nĩgetha tũhote kũ-reverse maũndũ maingĩ matekĩtwo kahinda karaihu ndakwĩra ũhoro wa mathoko ndakwĩra ũhoro wa gĩko ndakwĩra ũhoro wa gũthambia njũĩ ici cia gũkũ Nairobi ndakwĩra ũhoro wa gũthondeka matawa na barabara maũndũ mau nĩ magĩrĩirwo gũkorwo mekĩtwo na no tũrie ciũria hihi kũrĩa hihi ona mararia ũguo makoretwo me ũtongoria-inĩ matwĩre atĩrĩrĩ marĩkũ maregete kuona ũguo nĩkĩ maregete gwĩka ũguo nĩkĩ ithuĩ nĩ ithuĩ twĩho na nĩ ithuĩ tũragwĩrwo nĩ mũtĩ tondũ kũratuĩka nĩ tũrahana ta tũreka atĩa ta tũraneana service itũ no tũtireanĩte gũtirĩ kĩndũ tũneanĩte nĩ gũnyitanĩra tũnyitanĩire na thirikari nene nĩgetha tũteithie Nairobi capital city ya Kenya yũkĩre ikinye kĩwango gĩa ũtheru gĩa maĩ gũkinyanĩra gĩa sewer system gĩa barabara gĩa thitima gĩa security cikie kĩwango
kia international level gia thĩ cia kĩmataifa nĩgetha ona ageni acio tũmokaga rĩ makona kweli gũkũ rĩ no ta kũrĩa kwao moimaga na nĩguo kĩu nĩkĩo kĩoneki kĩrĩa kĩho na kĩoneki kĩu nĩkĩo kĩrakinyanĩra na ngirimiti ĩno tũraria ũhoro wayo. Ngirimiti ĩno ĩrĩ oversight-agwo nũ? Nĩ ũkũririkana hĩndĩ ya NMS mbunge ya kaunti ya Nairobi yakinyĩte o hakuhĩ ta mwĩroreri. Rĩu haha nĩ hoka kamĩtĩ ĩrakuruhania thirikari nene, hena mbeca cioka itinoka irĩ iria cia kũgaĩrwo equitable share, ti grant yoga kũrĩ thirikari ya kaunti ya Nairobi nĩ corporation, no rĩ oversight-aga kĩgĩna gĩkĩ nĩguo gũtigĩrĩra nĩ kĩaruta wĩra ũrĩa kĩagĩrĩire. Thĩinĩ wa agreement ĩno rĩ nĩ hete provision atĩ each party nĩ reportagĩra andũ ao ũhoro wa ũrĩa progress ĩrathiĩ. Koguo nĩ thirikari nene nĩ reportagĩra thirikari ya national, thirikari ya county nĩ reportagĩra thirikari ya county, including assembly itũ nĩgetha makamenya ũrĩa agreement ĩno ĩrathiĩ. Provision ĩyo ĩho every year once a year nĩ heanĩtwo hau. No mbunge ya kaunti kũrĩ na nganja kana ĩrĩ na ũhoti wa gwĩta members ya kamĩtĩ ĩno ũkai haha tũtarĩrie these audit queries ta iria irathiĩ ikĩyumĩragia rĩ kĩũria kĩrĩbatara gũcokio no ũrĩcokia? Maũndũ marĩa marekwo tondũ kũringana na agreement ũrĩa hana rĩ maũndũ marĩa me ma county megwĩkwo nĩ county kana marĩa maiguithanĩrio tondũ nĩguo nĩ mĩcemanio ĩkoragwo ĩkĩhũndwo at the steering committee level quarterly na implementation monthly. Maũndũ marĩa marĩrĩrio hau rĩ kĩrĩa gĩgũtuĩka gĩgwĩkwo nĩ county rĩ gĩgwĩkwo na mũtaratara na mũbango wa ũrĩa county ĩrutaga wĩra na kwoguo gĩgũkorwo gĩ subject kwĩ approval iria ithiaga thĩinĩ wa county na audit iria ikoragwo thĩinĩ wa county. Kĩrĩa gĩgwĩkwo nĩ national government gĩgwĩkwo kũringana na mĩtaratara ya national government na audit oversight ciothe ikoragwo ikĩ-oversightwo nĩ office of the auditor general. Koguo megũkorwo makĩruta wĩra kũringana na mũtaratara ũcio na nĩkĩo mĩcemanio ĩno ya bata nĩgetha mũkaiguithania atĩrĩrĩ harĩa nĩ tũgwaka barabara inyuĩ mwĩna birioni 2 kana mwĩna birioni 3 na arĩa mena birioni 5 tũkũruta wĩra na mbeca icio atĩa nĩgetha cithondeke barabara ĩrĩa. Rĩu mĩtaratara ĩyo nĩ kĩndũ kĩrĩiguithanagĩrio na hatigũkorwo hena ngucanĩrio atĩ we wake ya birioni 2 na niĩ njake ya 3 maũndũ ta mau ũguo. Ũhoro ũcio ũrĩkoragwo ũroretwo na ũkahũrwo kĩrĩa kabirũ thĩinĩ wa kamĩtĩ ici. Okay, na nĩ watũtarĩria ihinda rĩa mĩaka ĩno na ĩrĩ no ya ngirimiti ĩno tirĩ iganu gũkinyanĩria ona nĩwetĩkania nani nĩwe watwĩra ũguo na no njĩtĩkie hihi nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa makĩrĩ kuo hihi priority areas nĩguo at least impact yambie kuoneka hihi mwĩna priority areas kana kamĩtĩ ici nĩcio igĩikara thĩ kwaranĩria kũmenya nĩkĩ na kĩ twagĩrĩire gwĩka harĩ birioni 8 ici nyoneku already. Kamĩtĩ ici nĩ igũthiĩ ikĩroraga ũhoro ũcio no igwa indo iria igwetetwo hau thĩinĩ wa agreement tondũ itigwetetwo indo ciothe iria kaunti ĩkaga harĩ ici nyona tuge ta rĩu ũhoro wa mabarabara hihi nĩ muorotete nĩ mabarabara marĩkũ mũkwamba gwĩkĩrĩra tũkĩaria ũhoro wa maĩ nĩ icigo irĩkũ ikwamba gũtongorio gũkinyĩrwo nĩ maĩ priority areas? Tarũ mabarabara mekwanjĩrĩria rĩ nĩ mabarabara marĩa atongoria aitũ assembly mara identify tondũ already nĩ wĩra ũrathiĩ in progress nĩ mararoraga barabara iria thĩinĩ wa o mũndũ ward yake tũkorwo na ward 85 o mũndũ ward yake nĩ araroga kona nĩ barabara ĩrĩkũ ĩngĩkorwo ya priority ĩngĩthondekwo tondũ ona tũgĩ na mbeca icio ũraigua ciroka ti atĩ nĩ njiganu no kinya tuikare na tũthiĩ na mbere tũgĩethaga mbeca ingĩ na nĩ tũgwĩtĩkia atĩ thirikari nene gũthiĩ na mbere ĩgĩtũteithagia nĩgetha tũhote gũtwarithia maũndũ mau. Koguo he barabara atongoria county assembly ti atongoria county assembly MCAs o mũndũ area yake ara identify icio nĩ gũkorwo ci priority. Kũndũ gũtarĩ maĩ nĩ gũkorwo gwĩ priority especially kuongerera maĩ marĩa maroka Nairobi tondũ maĩ marĩa mokaga Nairobi ti maiganu. Again nĩguo ndĩroiga ũhoro wa atĩ Nairobi ĩrarĩ neglected kahinda karaihu mũgaikara na maĩ na nĩ njũĩ nĩ ũĩ andũ materĩgĩte hihi gwĩthamba na maĩ ma gũitĩka ma shower
tondu gutire mai ona kundu gwakoragwo na mai tene ona kundu kwaitikaga mai ni manyihire ukanjia kuona mundu ni aranjia kugura mitungi wathi gwake ugakorwo mwe rucio ugakora eri tondu mai ni marigire gwika atia gwitika uria kwagirire ni tuongereire mai mangi tuteithitio ni president by the way tukongerera 140 million liters per day na mitaratara iria iho ni akuongerera mai mauda nikio handu ha uhoro wa mai ni important nigetha tuhote kuheo mundu wothe muikari wa Nairobi mai matheru angihota gutumira wakeri uhoro ucio ndroigo uhoro wa siwa micii ino irakwo ino ya affordable housing ni micii mingi taru irakiro haria mukuru ni micii mingi na micii ori ina mahitaji mayo broko icio ciothe no kinya iheo mai na broko icio ciothe no kinya evacuate siwa riu system icio cia kuruta wira ucio ri kinya barabara cia guthie kuu ri no turateithire na thirikari nene nigetha mahote guthondeka kunyitithia siwa icio inyite block culverts icio turauga cia kiria cia block siwa icio turathondeka kando-ini ya njui koguo excuse me icio nicio priority imwe iria ciho kindu kingi kiho priority he matawa mari mekirwo hindi ya NMS na contract ni yaheanitwo na matiekirirwo tondu contractor cio NMS igithira ndarihitwo na riu wona biashara tari mwere riu ndahota kuruta wira riu hena priority ya kuriha mundu ucio nigetha arikie matawa maria ekire mekuo methito nigetha mekirwo kundu gwikite atia kuria gutari na matawa koguo he priority ciheanitwo cia naihenya kuonania uthii wa nambere wa naihenya wa agreement ino na wengi of course ni giko tondu giko ni githumburaga andu aingi muno na priority yo ni tendering process ni thiite na mbere na igakate yaku uhoro cio yaku kurikia nigetha andu acio manjie kuruta wira nigetha twanjiririe kuoya giko kiria giothe gi county gigitwaragwo handu gigo processwo githondeke compost githurwo gikorwo rute akoni indo cia aluminium ta ici cans ici korwo cikiria cia aluminium na indo ta plastic nigetha ithondeke pellets cingithondeka ite na metha na ki wiro cio wothe wa gu process giko kiu system iyo kuma mwisho kinya mwisho nio eciririe nio tweciririe nigetha tuhote kuoya giko once and for all gitike gutuika ati ni kiraikara haria akoni ta thoko-ini kana ni micii-ini kahinda karaihu kinya gatuika mahuva mau ukuga hau mbere okay kuri na macira mahanditwo already kwicira uhanditwo ni undu wa kuonania muingi nduna kuruhanio muingi uroka gukuruhanio baadaye hiyo ngiuga ati gitumi gia kwamba kwaga kuria muingi wa Nairobi ni mukwenda undu uyu na ni kurigana na gatiba ya bururi public participation riu ni umwe wa maundu maria mekirirwo muno gukuruhania muingi maundu-ini mothi wa na mbere ni tuhe macira maubikitwo na public participation ni rathi na mbere bunge itu ya county ni raruta wira ucio kuma hindi ya agreement ya sainirwo bunge itu ya county ni yoete uhoro ucio na ni rathondeka mutaratara wa gwika public participation nigetha andu mamenye kire mametheire tondu ugithie thuguri gwethera family yaku ri umera kiria warehe kana umaragia ngarehe ki na ndwikira wathi kugira ni undu wathi gwetha ndithie tuthiete tugetha solution ndu tukamerehera tukamera atiriri ino ri niyo njega na uthii through bunge to ni watho yugite through bunge mathie mere muingi ma explain muingi na mahote kumera gitumi gia gwika uguo na nikio public participation ireko no kinya ndingirugwo ona gutiro ndungithie na mbere itekitwo mutaratara ucio wiho okay ni gutugweteire horo wa gutheria rwiri rwa Nairobi na mutaratara wa guthambia rwiri rwa Nairobi wambirie more than 10 years ago gukoretwo na commission itiganite kwa idare kwina Nairobi River Commission na hihi progress ikinyite in terms of percentage na niki gitigarite program yo ya guthambia rwiri rwa Nairobi ri ni program nene muno tondu umenye njui ici ngicoka na thutha Nairobi yakirwo haha ni undu wa njui icio umenye uguo tondu mai mari matheru mahehu wega makunyua magwithamba na ki andu makiona make kambi haha ya kwanjiriria reli magiaka reli na igithie kurite gituika ru Nairobi capital city ira twina riu umuthi uyu riu njui ici ri ciatigitwo itegukorwo na andu makuhiriirie tondu riu
aria makire capital makaga kuria kwina iguru nikio ona nyumba nyingi cia tene ci kuria kwa iguru guku rũĩ-inĩ gũtiarĩ mũndũ no tondu oguo njugire haria mbere ya neglect ya planning ukona ni uria arehe andu guku Nairobi no matironaga guikara agaika ikuruka na rũĩ-inĩ agakora he handu angirugamiria kanyumba akarugamia rucio ungi agoka agatuika jirani o uguo maneglectetwo makiyura riu gatuika ni cira ningi wa kwika atia wa kumarutana nikio ndirakwira uko ni mundu wina courage na vision kuga ati rũĩ rũrũ ni ngurutheria ruthere na ni nyonete ni personally ni nyonete rũĩ rwa Ethiopia rutherete uguo ukara ko landscaping na ki kunu kundu maikaraga merorete na rũĩ rutiranunga guku ri rũĩ ni rwambiriirio turathondeka kilomita 27 initially kwambata na rũĩ rwa Nairobi River na tributary ciaguo na tugikinya gatagati ka mwaka ona rũĩ rũrĩa rwa Ngong River ni ruguthondekerwo contract nigetha na rwanjie gutherio to ni most polluted no gukira Nairobi River na nikyo gukwira ungithia na gukula Kisama kundu gutathikaga ni kundu riu gutheru guthondeketwo gukirwo gambions wega rũĩ rwa flow kinyo rukanjia gwitheria ruo rwenyewe ona tura discover andu amwe ni njui matioi kwi waterfall na handa ndora njaga muno andu ingi matioi guo tondu kurari giko kuratura giko uguo ni wira mutheru na mwega urarutwo na mbere no hetwo kurika wa rũĩ rũrũ rwa Nairobi River mweri wa January next year nigetha rukorwo rutheru ruothe rukorwo ati no ugere hau rũĩ-inĩ ukiguaga mai magitherera na ki ni gukorwo giakwa connect markets social services centers yani andu kundu maraikara wega tondu kundu kuingi rũĩ-inĩ niho hakoragwo he real estate area njega tita guku thutha no guku Nairobi ikurite uguongi ati rũĩ-inĩ niho tarenda gukorwo turanungata ki tutirwikire ciwa tuthondeke program iyo ya guthii guthondeka rũĩ ni program very comprehensive na ni program irathi na mbere wega na ni program ni kuria nyonete turari kuona na governor na his excellency the president na guku Lakisama na ni ndonire ni kundu kwagirite ona karigwo guturaku tondu kuguo the kuraihurite isi informal settlements na nurakemenya andu acio marauma kuma kaingira nyumba ici irakwo niguo mutaratara ucio hana iyo ni renewal ya Nairobi na the cost ya erosion ikoretwo kuri andu mathareirio nyumba ciao na without compensation na matio iria mwisho gukarika atia no rũĩ no rũragetherio na no kumwe ni kurakwo affordable housing no mali na maratathi legal makuonania ni ene broti iria ciatharirie hihi erosion ni mura address erosion wa address agona wa address through the national government system na Nairobi Rivers tondu mundu wothe warutirwo rũĩ-inĩ ni maheagwo compensation mahote kumuva handu hangi tondu most of the time andu aria mari kuu aingi makite rũĩ-inĩ riparian land ti migunda yao na koguo compensation yari move nigetha mahote guthii guikara handu hangi mahote kuruta kwajilia muturire handu hangi na ingi ni mathiete in fact diwe ni igana hii maikorwo matigarite mena challenge ya compensation tondu aingi ni mathiete na ungithi na kundu gukora gutiri mundu gukora rũĩ-inĩ othe ni mathiete koguo ni njetigetie ati program ya compensation onako he kindu gitari kiriku ni radirwo nayo ni Nairobi Rivers Commission uria kwagiriire na mundu othe no kwaiganira ati kiria kirathondekwo ni kiega kukira kiria marari nakio na nio atumiri a kundu kuu tondu gutiraingatwo ati matirerwo ati maingatwo kureho andu angi o andu acio no mukomera inini cio twi nawe hau kabere ni twagweta kumbukwa na Nairobi Metropolis police aria megukorwo makiteithiria kugacirithia ugitiri tagati ka muci wa Nairobi ni undu wanereirwo ni president hindi ya gwikiranirwo kwa ngirimiti ino no rakindirwo ni minister Murkomen na gukoretwo kana kurerekana rungu rwa thirikari yaku na governor Sakaja ugitiri ni uhagukite na gikiro kinene mu gatagati ka muci wa Nairobi no undu wa uria ucungiriire gukorwo gukihaguka ni tondu ta issue ya hawkers ni maugite ni muka address no ugithie rimwe ni urakora tomboya yothe ihurite hawkers party cia Moi Avenue gucoka na kiando gakora riu ndungimenya mwendia na mutunyani no nema tondu he maundu ani ngwareti horo wa
biacara yothe ya barabara taru muthe tuikarite haha ri twina thoko ndauriti kona itari mundu thoko nene ya gorofa ithatu inya twina thoko Kangundo Road nene muno ina parking nene muno itari mundu tondu andu aitu ni mamenyerete ni mamenyerire kuimwo haki yao kinya makona kiria maraimwo tari o haki yao yani akona kwereria barabara ri tari o haki yake tondu guku Nairobi ino ri tutikuragia itunguru tutikuragia mboga tutikuragia waru tutikuragia indo iria ingi cia migunda cikuragio Nyandarua Meru Nyeri kuria kungi Kajiado cikarehwo gitumi kia andu marege gucitwara Kangundo Road kundu kwina parking kundu kwina kindu kwina market njega nene ri macitindikiririo haha ri nikio gwikwenda guthuthurio nigetha riri tumenye ati niki kiratuma andu meciria ati ingigura mboga iria njega ingithi gutindikana haria marigiti niki gigituma na riu mutindikana ucio ri ni gucoka gucungirira ona andu angi matari na wendi mwega makaingirana na andu aya maingirana na andu aya ri riu guka kugura kindu gya kuhuai-ini thaa imwe kana thinacara ati uinuke ri ugakora hihi mundu nake mwiyetheri ni akire ate ni okira ha akanyitana na ithuĩ no andu aitu enforcement ni wira wao kurugamirira sheria thiini wa mitaa itu yothe na nikio nundu wa kurecognize problem iyo nikio part of agreement iro igire no kinya thondeke Metropolitan Police ya kuhota kurehe national government ningi wega manyitanire na kanjo andu aitu kanjo account tia kanjo tondu tikire kanjo ri account security na enforcement nigetha mahote kunyita security thiini wa town na nikio rona nikio ekirirwo thiini wa agreement nundu wa kurecognize ati yo ni problem tukunidi gusolve na ihenya hihi mbere ya kumbo gwa kamiti gwa ruhonge rwa borithi ni atia mureka kugacirithia security town center ule tureka ni tukoretwo twina formation nyingi cia andu aitu akiria enforcement na akiria na security na makoragwo mathondeketwo kuringana na uria formation ihana kuria maroraga traffic kuria maroraga hawkers kuria maroraga security ya kawaida riu makorwo makiurura town hindi ciothe kunyitanira na muingi nigetha muingi wa wendi mwega nigetha mahote kugitira na kugacirithia security thiini wa barabara citu of course tiiganu tondu Nairobi ni kurite na ikaneneha ungiona jamu ire koragwo Thika Road andu magiukari acio the ti andu makorwo makomete Nairobi ungiona jamu ire koragwo barabara ya Ongata Rongai kana Ngong Road kana kuro ni andu moimaga makauma naku magoka magacoka ningi makauma magathie moka no kinya tumahe services ciothe tumahe mai tumahe cioro tumahe kundu wa guikara gindu gia kuria indo icio ciothe na riu ona yange meguku Nairobi ri ono no kwethera marethera riu koguo pressure igakorwo inene thiini wa andu aitu na no twende kuongerera thigari icio nigetha o area gakorwo na thigari njiganu cia kunyita security na ku make sure security ni yathi na mbere na koguo kunyitanira guku kwa thirikari nene gwa kurehe Metropolitan Service again ni kundu guteithia thithi na mbere ithu turutite wira itu kuringana na tungihota no ti muiganu tondu feedback hiyo ni urana ni turakeheo tane noguo ahena niguo turaheo feedback hiyo na nikio tura makinya mau mahota kunyihia insecurity hiyo tukirugamo haha hawkers muhingo mukoretwo ho ni political convenience mundu ni turabatara kureno githurano giukite na koguo kwa address maundu maria makwagirithia Nairobi magakorwo kana kudeal na issue ya hawkers for forever once and for all uhoro ucio karema na nguririkanie 2024 hau uguo governor ni ugite thoko ya marigiti ni guthamira kuria Kangundo Road na uhoro ucio gikinya andu no kihana ta wathi na watu ni kurabatara mundu wina urume no shamba wa go make decision iria ikwagirithia kundu political convenience ni ramo affect ucio ni horo wa matondu interest ya politics to ithuiki ithui ati turatwarithia county kwina MCAs kwina MPs kwina atongoria aria angi no the mena interest ya andu aya na koguo no kinya tukorwo tukihota kuonania solution ya ati mundu uyu angiehera haha ri
twamuteithia muturire wake atia na niguo ingiuria ona ateti aria ange me involved manyitanire na county na manyitanire na agreement ino twinayo nigetha tuhote guteithia andu aitu aikorwo twina kweli mama twina bata wa andu aitu tutigire cirio horo ati mundu ehera ha ni kura ndaga tondu mundu athi ona githika Ngundo Road ari o Nairobi eguikiria kura handu Nairobi koguo ithui tuge ta giti kia governor ri hatire effect tondu ona ikiria ka Ngundo Road ikiri o Nairobi no hihi ateti aria hihi mangikorwo me gatagati uguo ri no mone ta megutuika impacted na niyo tungenda kwaria nao nigetha mamenye ati ona aria megutigara to gutigikirutwo andu othe matigithie onacio no andu na ni iganu kumaikiria kura riu conversation iyo ni conversation ya gisiasa na no kinya irutwo ithie na mbere na nigetha andu othe maiganire mundu wothe wina bata wa andu acio akorwo akiona kweli we ni aiganira na no maiganira na county leadership ni aiganira nigetha tuhote guteithia uguo no tauni no kinyethere tauni tukire tugiuka guku tuigire tugi campaign tuigire atiriri turenda city of order and dignity hope and opportunities for all order and dignity digiuka agikorwo ndugigera Haile Selassie ndona hwae kiria group isto cia WhatsApp andu makiuga Landis Road andu marenderia ome na kuuga tagati Landis Road alia Machakos riu ri tugikinya hau ri ona ru mundu ucio na ni utukuru na ni kurire ri ona gukinya ona ngari githitira ithi muguri na mwendia othe me hatikaini koguo mundu ucio uramuteithia kuma hari we you are rescuing him from himself tondu niwe uigirite ki handu hena hatikeyo na nikio andu kwirwo mehere tikuga ati mamenetwo ni kuga atiriri tondu thirikari ina responsibility ya kurora andu ri i make sure andu ani mekatia ni maikara handu hena security na nikio go transfer services imwe kana function imwe cia thoko ici no kinya kuhape na nikio turaka nyingi turaciaka matura-ini kuria andu maikaraga nigetha andu magurage indo naku tondu indo icio no imwe nyingi muno icio ndakwira makiria market 20 ni market nyingi muno citarari kuo na ni ciguteithia gucokia andu decency makiruta wira wao mehere kuhatikanira haria muthurwa na marigiti naki your excellency thoko icio ciahota gutuika cia gutembesha aikorwo 24 igwa ko ciageni ingi cikarete ya dagureti nayo ya kiria no kwambiriria initiative ino ya kugeria rugwika ati guthamia andu kuonethania collaboration ino irabatarania ya teti othe atongoria othe niguo gutigirira tutibesha turaka white elephant onage ukihituka he kinyu thoko kihauira gwena yari thoko no ndiri mundu wiku ni cukura cikaraga ni ithu tukuruta wira ucio tunyitanire tondu iyo ni ire twitaga multi agency approach tungiruta wi wiki no kinyorehe national government no kinyorehe atetia yangi no kinyorehe atongoria a thoko icio enyewe manyitanire tuhote gutwarithia mutaratara ucio na mbere na ni twanjiriirie tondu turakonetha thoko ya mwariro iyo ine ikaigiritwo ina andu koguo program iyo ni irathi na mbere na turahota gutwarithia na mbere ndira twambe tuikirio hanini turugeitha ni tugucoka tuongerere ndeka ciga nona thengio muno ni undu wa gwitikira guka mwirereri tunyitanire na His Excellency the Deputy Governor wa County ya Nairobi Njoroge Muchiri niwe mugeni witu rucini rwa umuthi turarĩrĩria maundu megie County ya Nairobi na no akigua ni agetherie uga ati wĩigua noyo no rari mucerere tondu County ya Nairobi gukorwo noyo capital city ya Nairobi ya bururi ni irabataraga kigina kiingi makiria nona ici bilioni 80 no itata ria mae kwambiriria mubango uyu amu ni kurabatarania mbeca nyingi gucenjia Nairobi City County niguo ikinyaniria gikiro gia kimabũrũri tukwamba gwikirio hanini tugathie kuraya ni ndiracokereria